ati mai marina giko ni Njohi irahia. Njohi iria ingiathigiriria ndaini ciando icagi-inĩ cia Ruiru. No mũbango wa onjoria na arugia Njohi ĩno ndũnakinyanĩra thutha wa birigiceni ya borithi na arĩa mararũa na Njohi makinyĩrĩra itangi makang'aũra na gũita Njohi ĩyo ngananie. OCPD wa Ruiru nĩaugĩte igeria rĩa kũnyita arugia cia Njohi nĩ rĩgũthĩte ihiga thutha wao kũũra. Those who are the brewers are not relenting. That is why we have joined up with the members of the public to do routine patrols along River Committee, which is prone to Chang'an brewing. Nĩahĩtĩte akiuga atĩ birigiceni ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ Njohi cia ibango nĩ ciahũranwo nacio kaimana. So the operation will continue, and not only here, all of it, until the exercises continue, completely eliminated. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.